Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Nĩ igana gatagatĩ kanyu moĩ atĩ he bata mũno mũno twĩrutanĩrie kũgĩa na muonere mwega wa maũndũ mũtũrĩre-inĩ. Andũ amwe kwaria ma no mũhote kweheria mathĩna manyu mothe, korwo no mũhote gũcenjia muonere wanyu wa maũndũ ũtuĩke mwega. Muonere wa Ngai wa maũndũ nĩ mwega, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũũru wake, na koguo rĩ, nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ũtue itua rĩa kwaragia maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na maũndũ mega igũrũ rĩa mũciĩ waku, na maũndũ mega igũrũ rĩa rũciũ rwaku. Wĩrutanĩrie tu ũtue itua itheru rĩa kũgĩa na muonere mwega wa maũndũ. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndaiguire karũgano kanini na gakĩngenia mũno. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũtumia, arĩ mũtumia warĩ na muonere mwega wa maũndũ, na mũthenya ũmwe njuĩrĩ ciake ikĩambĩrĩria gũitĩka. Na rũcinĩ rũmwe agĩũkĩra na agĩkora arĩ na njuĩrĩ ithatũ tu mũtwe. Na tondũ arĩ na muonere mwega wa maũndũ na nĩendaga gũthondeka njuĩrĩ yake wega, akiuga, ngwĩciria ũmũthĩ ngũmĩtuma makundo matatũ. Koguo akĩmĩtuma makundo matatũ. Mũthenya ũcio ũngĩ agĩũkĩra na agĩkora arĩ na njuĩrĩ igĩrĩ mũtwe. Nake akiuga, ngwĩciria ũmũthĩ ngũmĩtuma makundo merĩ tu. Koguo akĩmĩtuma makundo merĩ. Mũthenya ũcio ũngĩ mũtumia ũrĩa agĩũkĩra na arĩ na rũcuĩrĩ rũmwe rũtigarĩte mũtwe. Nake akiuga, nĩ njũĩ ũrĩa ngwĩka, ũmũthĩ ngũtuma gĩkundo kĩmwe. Mũthenya ũcio ũngĩ agĩũkĩra na agĩkora ndarĩ na rũcuĩrĩ ona rũmwe. Akiuga, nĩ wega mwathani, ũmũthĩ ndigũtinda ngĩthondeka njuĩrĩ. Ndiũĩ kana no hote gũkorwo na muonere mwega ũguo wa maũndũ, no nĩ ngũgeria. Rĩu rĩ, ndĩrenda kwaria na inyuĩ ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa mathĩna makora andũ arĩa agĩrĩru. Nĩ mũĩ atĩ tondũ mũrĩ Akristiano ti kuga atĩ mathĩna matikanamũkora, githĩ tiguo? Ona rĩmwe na rĩmwe kuonekanaga ta tũkoragwo na mathĩna maingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Na no mũhaka tũmenye atĩ ngoma ndakenagio nĩ ũhonokio witũ. Nĩ athũire ũrĩa twendete Ngai. Na kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa ngoma athũire, no mũhaka mũmenye ũguo, nĩ athũire hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ na mbere. Makinya o mothe ma gũthiĩ na mbere. Na ibada-inĩ ya mbere, gũthomaga ibuku rĩa Mariko 4 atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ahandaga mbegũ na kiugo gĩkaingĩra ngoro-inĩ citũ, Shaitani okaga o rĩmwe na akageria kweheria kĩu kĩhandĩtwo ngoro-inĩ citũ. Na nĩ ngũgayanaga kiugo kĩu na kanitha, na nĩ ngwenda kũgayana na inyuĩ tondũ ngwĩciria hena bata mũno. Thĩinĩ wa Mariko 4, ngwĩciria nĩ mũhari wa 27, kĩrĩkanĩro kĩrauga gĩthimi kĩa meciria na gũthoma kiugo kĩrĩa mũthimanagĩra nakĩo nokĩo gĩthimi kĩa ũũgĩ na ũmenyo mũrĩthimagĩrwo nakĩo. Rekei tũthome rĩngĩ. Gĩthimi kĩa meciria na gũthoma kiugo kĩrĩa mũthimanagĩra nakĩo nokĩo gĩthimi kĩa ũũgĩ, na kiugo kĩu nĩ ta kuga hinya na ũmenyo kĩrĩa mũrĩthimagĩrwo nakĩo. Koguo nĩ ndĩyũragia, rekei ndĩmũrie, mũhũthagĩra mathaa maigana gũthuthuria, gwĩciria, kana hihi gũthoma na ũrikĩru ciugo iria mũiguaga muoka kanitha mũthenya wa kiumia? Nĩ njũĩ ya mwanyu, korwo no mwarie ma, mũngiuga ndiĩciragia ũhoro wa ciugo icio rĩngĩ. Andũ aingĩ nĩ mathiaga kanitha mũthenya wa kiumia na mathaa matatũ magĩthira, ona matingĩkwĩra ndũmĩrĩri ĩkwaragĩrĩria kĩ. Na njĩra ya mwanya ya gũteithĩka mũno nĩ ũndũ nĩ gwĩciria ũhoro wa ũndũ ũcio na njĩra ndikĩru, na mũno makĩria ngwĩciria he bata ũkahũthagĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa waigua mũtũrĩre-inĩ waku we mwene. Ũmũthĩ no nyende ũthiĩ wĩcirie hanini hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na kũngĩhotekeka mwarĩrĩrie na mũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa rĩrĩa mathĩna mangora? Njagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa rĩrĩa magerio na mĩnyamaro ya ngora? Hihi no hote kwĩhanda wega? No hote kũrathima andũ arĩa angĩ? Nĩ ũĩ, njĩtĩkĩtie atĩ no tũkũre na tũkinye handũ atĩ ona rĩrĩa mathĩna moka tũtigarũrũkaga kana tũgeka maũndũ mũgarũ na ũrĩa twĩkaga tũtarĩ na mathĩna. Rĩu rĩ, ũguo ti kuuga atĩ ngoro yaku ndĩrĩ na ruo. No nĩ tũbataire kũmenya atĩ rĩrĩa weka maũndũ marĩa magĩrĩire, hĩndĩ ĩrĩa ũragerera maũndũ maritũ, rĩrĩa weka andũ arĩa angĩ wega na ngoro yaku we mwene ĩna ruo, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũraga kĩroho. Rĩrĩa maũndũ mothe mathakarĩte na rĩrĩa ũraigua wega na rĩrĩa mahoya maku maracokio na maũndũ mangĩ manene magekĩka, nĩ wega ũguo, nĩ tũkenaga mũno. No hĩndĩ ĩyo ndũkoragwo ũgĩkũra kĩroho. Ũkoragwo ũgĩkenera gũkũra kũrĩa ũkũrĩte na ũgima ũrĩa wagĩire naguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũhĩte. Nĩ igana maretĩkania naniĩ atĩ gũkũra kũrĩa ũkũrĩte kĩroho guokire mũtũrĩre-inĩ waku rĩrĩa warĩ na mĩnyamaro na mathĩna, na ũgĩtua itua rĩa kũhũthĩra kiugo kĩrĩa ũĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo Mwathani aratwĩra atĩ tũmũcokagĩrie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Na tũngĩthoma thĩinĩ wa Efeso 5:20 ĩrauga, cokagĩriai Ngai Ithe wanyu ngatho maũndũ-inĩ mothe. Rĩu ũcio nĩ ũndũ mũritũ hanini. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ. Nĩ wona ũndũ ũcio ũraiguĩka tarĩ ũrimũ mũtheri. No ningĩ tũngĩmenya ũrĩa mathĩna mekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no tũhote na wĩtĩkio, ti na ũrĩa tũraigua, na wĩtĩkio no tũhote gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani, angĩkorwo nĩ ũrareka ngerere maũndũ maya, nĩ njũĩ wĩ mwega, nĩ njũĩ nĩ ũnyendete, na ũndũ mwega nĩ ũkumana na mathĩna maya, na nĩ ngũgĩa na hinya makĩria. Na no ngwĩre atĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ũgĩaga nakĩo rĩrĩa wagerera maũndũ maritũ, na kĩndũ gĩa bata gũkĩra ũrĩa ũngĩciria, nĩ ũmenyeru. Ũmenyeru. Nĩ ũĩ, ta rĩu ndũngĩkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa ndutaga na ngomage gũgũtharĩkĩra. No ndũgame haha na ndĩmũganĩre karũgano karaihu ka maũndũ ngũrani marĩa mahanĩkĩire na mathĩna ngũrani marĩa manangora thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 45, na mũno makĩria mĩaka ya mbere, ta mĩaka ya mbere 20. Ngwĩciria rĩrĩa caitani ona atĩ ndũratiga na ndũrakue ngoro, hihi athiaga gũtharĩkĩra mũndũ ũcio ũngĩ. No tũrĩkoragwo na maũndũ maratũkora o mũthenya o mũthenya. No nĩ ũĩ, ndimatambũraga mũno thikũ ici. Nĩ ta ngwĩciria nditindanagĩra namo mũno rĩu, kana nĩ menyete atĩ macio no maũndũ ma mũtũrĩre, na ũguo nĩguo ũbataire gũikara na ũgathiĩ na mbere na wĩra waku. Ũmũthĩ rũcinĩ njũkĩrire thaa 10 nĩgetha nyambĩrĩrie gũthoma, na kuma na matawa merĩ tu thĩinĩ wa rumu, o macio merĩ tu. Koguo ngũikarĩte hakuhĩ na tawa ũmwe, na wambĩrĩria kũhora ũgĩakanaga, na ndambĩrĩria gwĩka ũrĩa twĩkaga, ndainainia tawa, ndaringaringa ngirobu. Ndacoka ndeciria atĩrĩrĩ, ndũkahore, ndũkanjĩre ũrenda kũhora, na hatarĩ nganja tawa nĩ ũhorire. Koguo rĩu nĩ ngũririkana kwarĩ hĩndĩ rĩrĩa itarĩ na ũmenyeru mũingĩ. Kaũndũ ta kau kangĩandakaririe mũno. Rĩu Mwathani, ndĩ haha ngĩgeria gũthoma kiugo, ndĩrageria kwĩharĩrĩria kũheana ndũmĩrĩri. Ĩ tiguo, Nĩ mũĩ ũrĩa tũkoragwo tũhana, nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũyũ wĩkĩke thaa ici? Nĩ mũĩ atĩ thĩna ndũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire? Ũkaga o rĩrĩa ũtarawenda. Gũtikoragwo na hĩndĩ njega ya kwamũkĩra thĩna. Na koguo rĩ, ndokĩra horeire, ndathiĩ kũrĩ tawa ũngĩ, ndaruta ngirobu ya tawa ũcio. Ndathiĩ ndacenjia ngirobu ya tawa wakwa na maũndũ mothe magĩrĩra. Nĩ ũĩ, nĩ ũndũ wa magegania mũno rĩrĩa wathura kwaga kũrakara nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia. Ndiũĩ nĩ igana kwa ihinda rĩrĩ maragerera maũndũ mũtangĩhota gũcenjia, na no Ngai ũngĩhota kũmacenjia. Na mũtirenda maikare ihinda iraihu, na nĩ tũrahoya maũndũ macio matigaikare, na no Ngai wiki ũngĩhota gũtua itua rĩu. Na ndiũĩ nĩ atĩa gũthiaga atĩ rĩmwe na rĩmwe magerio matũkoraga na tũgateithĩka o na ihenya, tũkahoya na tũgacokerio mahoya hau hau. No nĩ kũrĩ maita maingĩ magerio maikaraga na magaikara na magaikara na makonekanaga tarĩ thĩna ũmwe ũrũmĩrĩire ũrĩa ũngĩ, naguo ũcio ũkarũmĩrĩra ũrĩa ũngĩ. Na hatirĩ bata wa kũrakara, nĩ tondũ kũrakara no gũthũkia gũthũkagia makĩria. Na koguo nĩ ngĩte na ũmenyeru mũingĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩ njũĩ ingĩ gatagatĩ kanyu nĩ magĩte na ũmenyeru o ta ũcio. Nĩ ndanyaririrwo kĩmwĩrĩ nĩ baba ndĩ mũnini, na nĩ ũĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũragerera ũndũ mũritũ nĩ ũkoragwo na itua rĩa gũtua. Hihi nĩ ngũrakara kana ngũikara horeire? Nĩ ngũgĩa na mang'ũrĩ kana ngũreke ũndũ ũyũ ũtũme nduĩke mũndũ mwega makĩria? Na gĩtũmi kĩmwe gĩa gũcagũra ndũmĩrĩri ĩno ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ twandĩkaga ndũmĩrĩri Instagram o mũthenya, nenda-inĩ icio cia mohoro, na cikoragwo irĩ na ũraihu wa ndagĩka ĩmwe. No nĩ nyonaga mũigana wa andũ arĩa marerorera ndũmĩrĩri icio, na ndĩrora namba icio nĩgetha njigue wega kana njigue ũru kũringana na ũrĩa andũ maigana. No njĩkaga ũguo nĩgetha menye ndũmĩrĩri ĩrĩa andũ marabatara mũno. Harĩ ndũmĩrĩri tũrekĩrĩte mũthenya ũngĩ na ĩraragia ũhoro wa ciĩgwatio. Andũ 427 marerorera. Rĩu ngwĩciria nĩ bataire kũrutana ũhoro wa ciĩgwatio. Ona ndĩrona ta ngũthondeka mũkwa mũgima. Koguo ũndũ ũcio ũranyonia atĩ andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo na ciĩgwatio cia maũndũ marĩa mabataire gũkorwo magĩthondeka. Na ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩrĩa yeroreirwo mũno kawaida, tũkoragwo na andũ ta 250,000 marerorera o mũthenya. No ndũmĩrĩri ĩno yeroreirwo nĩ andũ ta 500,000. Rĩrĩa mathĩna moka, ũkoragwo na matua matatũ ma gũthura. Na ngwĩciria kwĩna andũ aingĩ mũno maragerera mathĩna tondũ nĩ meroreire mũno. Koguo ngwĩciria hihi amwe anyu kwahoteka nĩ maragerera mathĩna, na hihi no ndĩmũrute matua maya matatũ marĩa tũkoragwo namo. Koguo rĩrĩa wona mathĩna no ũcagũre gũkua ngoro, no uge nĩ ũguo nĩ ndanoga, no ũreke makwanange, no ũreke mathũkie wĩtĩkio waku. Rĩrĩa maũndũ mekĩka rĩa mbere rĩ, na makĩria angĩkorwo nĩ maũndũ ma ruo mũno, tugaga ndingĩhota, ndingĩhota. Ngwĩraga andũ ũmũthĩ atĩ rĩrĩa Ngai etire Jeremia, Jeremia augire aca niĩ ndingĩhota. Maita maingĩ twĩciragia atĩ Ngai nĩ kũhĩtania ahĩtania acagũra mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Kwaria ma Mwathani ndũngĩkorwo ũrenda njĩke ũguo. Thutha wa aciari akwa kũnyarira, mami ndanyaririre no baba nĩ anyaririre. No mami nĩ oĩ ũguo na arĩ na guoya na ndarĩ na hinya wa gwĩka ũndũ nĩgetha ndeithie. Na rĩrĩa mambĩrĩirie gũkũra no matiahotaga kwĩrũmbũiya wega. Nĩ mahotaga gwĩka tũmaũndũ tũmwe No matiahotaga kwĩrũmbũiya wega. Rũcinĩ rũmwe ngĩhoya rĩ, Ngai akĩambĩrĩria kwĩra ngoro yakwa atĩ nĩ arenda ndehe aciari akwa St. Louis kũrĩa njikaraga. Maikaraga ta mairo 300 kuma kũrĩ ithuĩ, na ndĩmarũmbũiye nginya rĩrĩa makahurũka. Nĩ ndakũmithirie ũndũ ũcio ngĩciria nĩ caitani. Ngiuga, aca mwathani, ndingĩhota. Ngiuga ta Jeremia, aca, gũtingĩhotekeka. No hatarĩ nganja, Ngai ndanogire. Na warĩ wĩra wakwa, na koguo tũgĩathĩka na tũkĩmarehe. Na ũndũ ũcio ũgĩtuĩka nĩguo warehire baba handũ ha kũhera na kũhonoka mbere yakuĩte. Nĩ ũĩ, maita maingĩ rĩrĩa Ngai akwĩra wĩke ũndũ mũritũ rĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Na rĩmwe na rĩmwe ũragerera ũndũ mũritũ nĩgetha mũndũ ũngĩ akũrore one ũrĩa watobora ũndũ ũcio. Amen. Thĩinĩ wa Luka 6, Jesu akiuga, harĩ na umithio ũrĩkũ kwenda o andũ arĩa mamwendete? Ona ehia nĩ mekaga ũguo. Harĩ na umithio ũrĩkũ gũkombera o andũ arĩa mangĩmũrĩha? Ona ehia nĩ makombagĩra ehia arĩa angĩ nĩgetha makamarĩha. Na rĩu no twĩyũrie atĩrĩrĩ, harĩ na umithio ũrĩkũ gũkena na kũgĩa na muonere mwega wa maũndũ o rĩrĩa maũndũ marĩ mega, na ona ehia nĩ mekaga ũguo? No ũndũ ũrĩa ũbataire gũkorwo wĩ wa mwanya harĩ ithuĩ nĩ atĩ na njĩra ya kwĩhoka Ngai rĩ, rĩrĩa mathĩna moka, tũkũre nginya handũ ũtangĩhota kuona ngũrani thĩinĩ witũ rĩrĩa twĩna mathĩna na rĩrĩa tũtarĩ namo. Gwĩtagwo kwĩhanda wega. Na kĩu nĩ kĩndũ ithuothe tũbataire kũhoera na gũthingata mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kwĩhanda wega ti kwambata na gũikũrũka kũringana na marĩa tũragerera, no nĩ kũreke maũndũ macio tũragerera meke ũrĩa makwenda na ithuĩ twage kũgarũrũka. Gũtirĩ ũndũ ũrakaragia ngoma ta kuona ũkĩenda andũ rĩrĩa ũraigua ta thĩ yaku ikinyĩte mũico. Na ũmenyeru nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nĩ ũĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa wathiĩ kũũria wĩra, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa makũragia nĩ wĩna ũmenyeru. Andũ othe mendaga kwandĩka mũirĩtu wa wĩra wĩna ũmenyeru gũkĩra mũndũ magũthomithia kuma kĩambĩrĩria. Ĩndĩ njĩra njega ya kũgĩa na ũmenyeru nĩ kũgerera maũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhoera ũgĩe na ũmenyeru. Ona kĩrĩkanĩro gĩkĩaria ũhoro wa Jesu thĩinĩ wa Hibirania mũrango wa 5 kĩrauga ona gũtuĩka aarĩ mũriũ nĩerutire gwathĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa anyarirĩkire, na arĩkia gũtuo mwagĩrĩru kũna, na agĩtuĩka kĩhumo kĩa ũhonokio ũrĩa ũtagathira harĩ arĩa othe mamwathĩkagĩra. Koguo rĩ, ona maũndũ mamwe maritũ marĩa Jesu agereire nĩ mamũteithĩrĩirie kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa etĩirwo. Na no ngwĩre atĩ mamwe ma maũndũ marĩa ũragerera ihinda rĩrĩ marĩ hau nĩgetha magũthagathage nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa Ngai arenda gũkũhũthĩra. Ndarĩ na mĩaka 36 na nĩ ũrĩrĩ ndaraga gĩtanda gĩakwa rĩrĩa Ngai anjĩtire wĩra-inĩ wa kũhunjia. Ndieciragia atĩ no anjĩte kũhunjia, no ũrĩrĩ ndaraga. Ndarĩ na mĩaka 36 na nĩ ũrĩrĩ ndaraga. Ngĩthikĩrĩria kaseti ya mbere ya mathomo hĩndĩ ĩyo, na nĩyo yarĩ ya mbere gũthikĩrĩria. Yarĩ ndũmĩrĩri yetagwo Ringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na ngĩiyũrwo nĩ nyota mũnene wa kũrutana kiugo, na ngĩigua ta Ngai arauga nĩ ũkũrutana kiugo gĩakwa na nĩ ũgũthiĩ kũndũ guothe thĩ ng'ima kũrutana kiugo gĩakwa. Na ũcio warĩ ũndũ ũrĩa wa kũmakania mũno ũrĩa ndanaigua, nĩ tondũ ndarĩ mũndũ wa mũico mũno thĩ ĩno ũrĩa andũ mangĩecirĩirie atĩ no eke ũndũ ta ũcio. Ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno, ndũngĩtĩkia mũigana wa mathĩna marĩa ndarĩ namo. Ndahanaine na thĩna. Ona angĩkorwo ũragerera maũndũ mahana atĩa, ihinda rĩrĩ no ũrore mũndũ ta niĩ, mũndũ ũtoranĩtie, na uge nĩ ũĩ angĩkorwo no ahote, ona niĩ no hote. Amen. Koguo rĩ, ũmenyeru nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũno, na no wage kuma na kĩndũ kĩngĩ magerio-inĩ maku o tiga ũmenyeru. Nĩ wona ta rĩu ndĩna ũmenyeru wa gũcenjia ngirobu ya tawa wahora ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire, nĩ tondũ ti rĩa mbere ũndũ ũcio gwĩkĩka. Na nĩ kwarĩ hingo ingĩarakarĩtio mũno nĩ ũndũ ũcio na ũthũkie mũthenya wakwa, na rĩngĩ njethe gĩtũmi gĩa kũrakarĩra Daudi nĩ tondũ ngirobu ya tawa wakwa nĩ yahora. Nĩ ũĩ rĩrĩa maũndũ matũkora twethaga gĩtũmi gĩa kũigĩrĩra andũ arĩa angĩ mahĩtia. Nĩ ũrĩ wona ũguo? Na Jakubu mũrango wa mbere ĩna ciugo tũtendete kũigua: kenagai. Nĩ maandĩko ma magegania. Kenagai hingo ciothe rĩrĩa mwakorwo nĩ magerio mwanya mwanya, nĩ ũndũ nĩ mũĩ wega atĩ wona wĩtĩkio wanyu wahota magerio macio, maciaro nĩ atĩ nĩ mũrĩhotaga gũkirĩrĩria. Kĩrĩkanĩro kĩngĩ kiugaga kũgerio kũrehaga gũkirĩrĩria. Nĩ maũndũ maingĩ mũno magerio mandeheire mbere ya mandeheire gũkirĩrĩria. We tũkoragwo na roho, muoyo na mwĩrĩ, na roho nĩkĩo kĩndũ gĩa thĩinĩ mũno makĩria. Na rĩrĩa roho mũtheru oka gũikara thĩinĩ wa mũndũ rĩ, rĩrĩa mũndũ ahonoka, roho mũtheru okaga gũikara thĩinĩ wake. Mbeũ ya Ngai, mbeũ ĩrĩa theru, kĩrĩkanĩro kĩa Amplified kiugaga yũkaga gũikara thĩinĩ wake. Na rĩu kũrona ũtaũkwo na njĩra ĩno nĩ ta kuuga mbeũ ya maũndũ mothe ma Ngai ĩhandagwo thĩinĩ waku. No nĩ ũĩ mbeũ no mũhaka ikũre, no mũhaka citĩrĩrio maĩ, no mũhaka irorwo wega, no mũhaka itungatwo. Na ũrĩa Ngai ekaga nĩ atĩ oyaga mbeũ ici na ihinda rĩtarĩ kũnene agatũma imere na ikaingĩra muoyo-inĩ waku, na muoyo waku nĩ meciria maku, wendi waku, maũndũ marĩa ũiguaga ngoro. Koguo rĩ, ũkĩambĩrĩria gwĩciria na njĩra ngũrani, ũkambĩrĩria kwaria na njĩra ngũrani. Wow! Koguo twagĩrĩirwo nĩkĩ gũkenaga rĩrĩa magerio matũkora? Nĩ tondũ nĩ magũtũrehera maũndũ mega. Nĩ njũĩ nĩ ũndũ mũritũ gũkena rĩrĩa magerio marathiĩ na mbere, no thutha wa kũgerera magerio maita maigana ũna nĩ ũmenyaga njĩra ĩrĩa njega ya kũhũrana namo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ tondũ no ngwĩre atĩ gũtiramakania mũigana wa marakara maku, marakara macio matingĩtũma magerio makweherere. Na ũngĩrakara na ũng'ũrĩke na ũigue ũru nĩ tondũ wĩna thĩna, maũndũ macio onamo matingĩgũteithia. Na koguo nĩ tũbataire kũmenya atĩ maũndũ maya tũgeragĩra mena gĩtũmi. Hihi no twage kũmenya gĩtũmi kĩu, no ona angĩkorwo gĩtũmi nĩ tũgĩe na ũmenyeru tu, nĩ hagĩrĩire. Amen. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.